mwana either ni atigirwo kana no arakanio egwika atia mutumia uyu ri ekihiko-ini giake onake aca ndari kihiko-ini turamba kwaririria mwana wa nja nigetha tuke kwaririria mwana wa wi kihiko-ini utari wa muthuri turamba kwaririria mwana wa nja wina ithe na ithe ena family na ithe ni ararega ku introduce kana ni amuteire na ni aramwira eterere ihinda riria riagirire matanagia mwiraga atiriri ninga ku introduce kwi mutumia wakwa wa mbere no magikinya no ndenda kumenya atiriri magithie haria kugia relationship ri no menya guti relationship tari muthingi ni eritwo ni ukagio mwana kihiko-ini I mean relationship ini no you see reke ngikwire mwana either ni eritwo kana nderitwo ri ni okire ni okire o haha gacagaca-ini ga guka introduce I introduce ri ndari magia mwana ri hihi akiehererwo kana agiteo kana no arakanio na mwana ni arakura ni arenda kumenya ithe ke approach you from the mother of nyina wa mwana mbere ya thite mwena wa muthuri mwana aina right ya kumenya ithe ala umutware kwa muthuri ucio na mutumia wake riu style ya kumenyithia mwana ithe ri guku mwana mukane oguo waigua thikiriria mwana ena reke ngwire nituthie kuherania ciana atiriri thoguo ni aringirwo ni kirori thoguo ni ari KDF agithia kiuragio na gukisi mayu reke twario ria kuri to mwana onake ti mukigu let me tell you wageci ciana ni umugucihenia na turona every Saturday mwana uria weritwo ithe ni akinyirwo ni kirori mena manyari haha u akianiria ni aretha ithe oi ngai koguo style cia ko introduce I mean ko binyitania mwana na ithe ri they vary neneno ya maninyari no style no ino ni yauma na kwi mwana thutha wa kuona riu ringi kugirika kungihoteka geria kumenyithia mwana na ithe style iria ugutumira kumenyithia mwana na ithe ri it will depend tondu no waigua tini ndauga ni shuja uga atiriri kuri andu makoragwo na disorder fulani koguo riu no nginya wambe umenye atiriri kana uyu wa guciarire mwana ri ari muhuri wa mbeu kana ari baba these are two different people Sayara and a father most men no matuike ahuria mbeu kana no maheithie mundu mwana but very few are fathers so gwenda kuga atiriri mutumia uhinyirikirio werirwo na akirirwo ningagukiria ningonia ningaku introduce kuri nginya andu aituri na miaka ni thie mundu ya introduce ri nyambe guteithia ngwire atiriri ndukanyitwo ni karoho kanyitaga atumia gakunyita mwana ucio guthi kumutwara family ini ino engi oguo noguo ngwenda gukuria tondu turarireria riri mwana murege either aciarirwo ni muhuri wa mbeu kana ithe no ni murege na ni arenda kumenya ithe no nginya wethe avenue no avenue no nie ndingimuhurira ngengere kana I cannot champion uthi woe mwana umutware office kuria ithe akoragwo CEO at the end of the day we mutumia we niwe wonekana wina gacigo atarakinya mbura kana woe mwana ucio umutware kuria main family umutware ku the fact remains ona haria karurigi karia karatigarite between you and the father wa mwana ri ha to no achafu ari itakatika kabisa hatakire na karurigi agiko uti no digiti tino kaga forever tondu gutiri hindi mwana ya gacokio nda gutuika riu ni acio ni muthuri ungi ti uyu rurigi ruri oho tondu mwana uyu no haya tondu ni mwagitwira tutige ikare tutigitige ko nyongerere uria Beatrice auga wangeci wanjitikiria gutire kindu ki bata thino ta facts no uture wikaga maundu no facts ona cie turaithikitwo no ikaumbuka so the first thing in a situation like that about explainere mwana ucio circumstances iria ciothe ithiururukiirie kiundu kiu those are facts no mwire angikorwo mundu uyu ti uria ringi ni wabenirio kaingi ni tu discover mabeni twagereire mwire nie ni ndekire atia ni ndahenirio ugaga aragia reke twaragio boro wama na tukauga these are the facts ona ni uranyona bauri ni ndabeni itondo nake ni uramwira ndakana igire mutego toriku haya wakimwira circumstances na ni wamwira ona ni athire ri ona mundu cio ndenda gukuona ri reke mwana ucio ndegutwika na inferiority complex ndegutwika tondu consistency ya undu wothe ni mwega niki
we wi nyina we uramwira fact icio niwe uramuhe kana uramuonia uria guguikara uramuonia facts uria ciakinya no ukamwira wiki tamaka wi mwana wa muthamaki ni tondu na korwo baba wanyu ndakwendete kana ndangienda gukuona menya kwi ngai matuini kana ndi nyina riu nuona kire gitumaga tuge aciana ciirwa baba ni akinyirwo ni rori ni undu wa maundu ta mau no mbere ndaya tutanakinya ri tukiambe ureke thie kuria gwa Top Care Investment uge kana ukire na ni tugukorwo tukinyitanira nawe na ngetho hure thimu twiri atiriri wanekora handu-ini ta hau we watoranirie na ukiintroduce mwana waku kuri itheri wekire atia we single mother wina mwana na ni red ni akuragia itheri umwiraga atia na nigetha nayo aya makoro magitutariria uria tugwika na no tukuingirira ingi we wina mutu mwana uciarite nja wa kihikori hau ni haritu ni werire muthuri waku good morning ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi baru na maundu metagwo agenda form Top Care Investment yukite hani undu waku we nigetha gutigirira ati ni wegira buroti magakiuga atiriri makunengereria buroti marakumaragaria na rori imwe ya mahiga shwa hatari marihi buroti ciao ciekuria mugunda uthiururukirio ni rugiri rwa thitima na wina caretaker 24 hours mae ni makajo na makahurwo jeki na matagi mena buroti kuria gwitagwo buroti ciao cikuria mwena wa Juja Paradise phase 4 na marendia thogora wa ciringi 795 peke yake ukariha ciringi 50 ta kirie cia kuigithia na ugakorwo mukirikanira uria ukuriha icingi kahora kahora ririkana marakumagaria na rori imwe ya mahiga nigetha wambiririe foundation kana muthingi tukambie kuigwatia ati mbeca ciaku ciothe ni iroreire kugura mugunda ucio na ni urakigwa marakwira atiriri ukuriha of 50,000 icio ingi ni mukwaririra nguririkanie mugunda uyu uthiururukiirio ni ruthingo wina thitima ugakorwo na caretaker 24 hours mai ni makajo barabara cia thiini ni ikoretwo itemetwo na igekirwo kagoto kwina street lights na ikahandwo miti na mahua ngwiciria mbica iyo ni ndagukorwo ngiguthereria a very beautiful place kuria Juja mukireherwo ni Top Care Investment we urenda mugunda uyu ri ndukimahurire thimu namba 0748 103009 103009 ngakuririkania ngwiraga ta wange cia atiriri ungigathie mugunda hindi ciothe neo title deed wike search tiga gutengera my friend sindio Top Care Investment na nigetha nawe ukorwo keigithia ukorwo maundu maku magirire riu ri ati warie kana ukire uthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ na nitukuoya thimu na ungeigua ndukwenda kuga ritwa riaku ndukauge tondu to nginya tukumenye utwire atiriri wamenyithirie atia mwana waku ithe thutha wake kuregwo tondu haha ni ciana iria ciregetwo kana ithe ararigwo ekumuintroduce atia kwi mutumia matuko ni mathire na mwana ni aroria ithe no we nawe mutumia wagite mwana nja wa kihiko ni waugire kana gwathire atia ui mwathani hau ni haritui atiki ni ngwendaga kuongerera kaundu kangi Shuja auga haha uguo uhoro wa akorwo we mutumia uria uratariria ciana uria watigirwo toni yo atumira kwira ciana uria watigirwo ri niwe kuditamaini mwana ucio kana kuma hau guthi gwetha ide na banga kana mwana ucio ni akwimena kana mwana ucio ni akwenjicho chatawe namba igiri angĩkorwo ũraigua we very insecure kwĩra ciana baba ao no matorĩtie rĩ ndũgatindie ũkĩmathingata nĩ mwenda kũmĩha baba anyu rĩu whatever is not broken don't fix it cokera rĩngĩ whatever is not broken don't fix it angĩkorwo nĩ ona matiratinda makĩũria mũno rĩ ndũgathiĩ kũmera rĩu ũkai mũcemanio nĩ mũmenyaga mũthuri ũrĩa wa harĩa akona ciana iyo mucio muthakaga nacio ri ni amuru wa nyukwa no ithe ni andogire no ungithi kwira ciana uria warugirwo ri mwana wa mbere wita muciari akoragwo agwikirite hare iguru akoragwo akiona wewe authority figure riu ari onaga aiko mami ni arugirwo githemba gikiri na ni iguru gwate ni muturire so the tone that you are using the wordings that you are using mwana ucio angikuria banga ciugo irio gutumira kuonia mwana ucio atiriri mutire muhiriga wa kumenwo na mutiriraga go hindi ciothe kuria mwana hallelujah
For example, ni umukumwira atiriri mwana ucio agikuria baba no kana baba athire ku aborore tonire mwana ucio akuria nayo wangeci na mwiroreri. For example, ni nyenda gutumira examples muno. Mwana ucio angioka umanite na kujugite umuthe ndira kumia baba no versus mama na toto tulite nawe mimi ningependa kujua dadi ni nani. Icio ni statement igiri. No ya mbere ri gwathuka rimwe, no ya keri ri hena thayo muingi muno. Aborore stone ire mwana aroria nayo ni ukumenya, ni ukota kumenya atiriri uhoro uri ukumuhe itumire cia tumire mugatigana na itheri kana akota gu stomach or not. To the tone iri uratumira ni ukorire mwana ucio ka muri the rejected generation kana ona muregetwo ri no muhote gukinyukia na muthie na mbere muturire. Tondu gwi ciana nyingi muno irarerwo guku ni maregirwo ni mababa mao. No, they are even doing better. Ukira yagia mena mababa mao. Ndacokia microphone mwena waku. Tucokererie thiini tondu mauga mwana okoro ndoritie ndakerwo no mwana ni aramenya ti wa mburi na ti wa ng'ombe na mwana ena hakiri ota ciaku no okoro ndarenda gukuria na ni wakiuga okoro ndaroria ndakerwo no akoria muthenya umwe na nikio rakiona na magioka kwa mani nyari muthenya ucio akoria ri these are specific ne special ne haria wigua special category he ciani matai no rumi ucio wa guthathaura maundu kuri ciana tondu wa mbere nginya thiini wao ri they are dealing with what we call in psychology unfinished business. I don't know haria heneirio ni andu acio raugwa ohoro wa disorder. I don't know haria koguo ri wa mbere arona onera mwana uyu arona ndu ucio ta ugwicokera. Haya, this topic is so huge. It is. Twabe tuthie riri hari riri. Haya, ni mwatako mutumia na mwana. Yes. Toke he muthuri ithe wa ng'ania brigadier mwene mwana wija wa kihiko. Ucio ndari ararega. No ni ararigwa atiriri. Nie njire mutumia wakwa nyina wa Nkaro gugucoka guikari atia. Matuko ni mathire. Na no ararigwo ekwambiriria atia. Muthuri ucio ekwambiriria atia he kwira mutumia wake. Tugucoka baria twambiriirie ati mabeni maikarago kavinda kavinda kanini muno kavinda no uma uturaga forever. Yes. Na ona no ubithe kaundu no kakaubuka. Muciari uria wikaraga na mwana ri ni njaragia ngauga ni wega umenye we niwe muciari wa mwana uriku ucio nigetha mwana ukiona kuria kana ndiithe kana ndire itheri muikaraga atia itondu ndeto yo ndigoka ati kurio na githuri angikorwo we ni ubotete gwika atia kumihandu tondu no muraria uguo mwana akoria jokingly na nikio tugaga atiriri ndukakuage maundu maku mau bitreseka eta unfinished business ndukamakuage na kiondo atio muthenya ona twacemania nawe wa ngeci ni ndirona kwina kaundu nona tondu na wiriko ukibata kana ugika uria ureka uratinda ukiuga riu ri mathina maya maumire you know no kinya wikue ta mundu ungibota gutaku mathina maku nawe wi muthuri ri angikorwo ni uraigua ni undu angiuka kiuria kiuoria ni uramenya na kuja kwi ciana kana kwi mwana na mutumia waku ri urarigwa atiriri ngamwira atia ngamubreakira ri itondu rimwe no akimenye utamwirite kana kumenya moke mathiko so depending muikaranagia na mutumia waku atia nigetha ukinye bindi ati ni waumire nja itondu agiko ni kana wagite mutabikanitie ri kau ni ici itondu no I mean no kuga ati ni wari na relationship kana undu tocio no gaka wiki biko-ini thiini ri one ni twamba tuona ni kuri tundu ni twamba tuona kwina kaundu thiini wa family wambe blame mutumia waku umwire we no watumira thija wake asa ndukumu blame anywe jo kana eto beithitie apana turauga atiriri nigetha gukinye bauri kuri kaundu at one point gatokire wega kana gatokaga wega uguo ni kuonania kwenya na ndanauga na program ino twitaga homeostasis homeostasis ni mucie perfect no ura mucie wothe wikara na gutire mucie wa ngeci ubanaine no uri ungi uria break one news ta icio ati na by the way de mwana it depends na o mucie niki na nio tureta homeostasis o uria mucie wikaraga no ura maragia na story iria
uria maapproachaga maundu kuri andu ona it's not a big issue tondu mekwaria jokingly by the way nyina nyawira niwe ndikana ndageire you see tondu maikaraga atia no kuri ungi tondu na matura ma suspectanaga we nyona ata we mwana uguo marakara-ini wigue ni ndikiri ona so it depends na muci by the way niguo muci wanambiririo muci ucio ni different na unique kuma riu nikio rimwe tugaga atiri kwi maundu tutangiuga taru twi media ni tondu maundu mamwe marabatara one on one kuringana na nigetha tumenye background muthuri ageire mwana in what circumstances haya mutumia uyu ageire mwana in what circumstances however nigukiri maundu general ni tondu ndungikiona muci waku ni uguthira ni undu wa tu maundu twina ku aria ma Beatrice psychologically ta prepare mutumia uyu urerwo kwina mwana nja tutanaingira uyu waciarire nake muthuri mwana nja wa kihiko kiao I prepare mutumia uyu ukwirwo kwi mwana kana prepare tondu thutha wa gibindi gikiri thutha wa gibindi gikiri ha tutiraririria mutumia wamenyire kwina mwana nja turaririria mutumia utoi na muthuri wake ni arenda kumu introduce ikinya ria mbere mutumia ucio tondu twauma show ino kuri andu mekwirwo aingi kwina ciana tondu cikiihuire guku na ti cia mburi tondu ni twamahe platform ri ta prepare mutumia ucio psychologically okay number 1 nyambe njugi atiriri muthuri tiwe mutumia na ona aria mahikite atumia eri kana atatu na diga misquoto ni dira advocate for polygamy ni andu anini muno maumaga nyumba makawa umuthi ndathi gwetha mutumia wa keri ito ria umagira ugathie thoko gucagura mboga apana kwira gwatiriri bea eninaga ndarwa na igutha ati ndu bea eninaga ni kuga atia a long journey starts with one step yes kana mugunda uragana eninaga ndarwa na igutha o igutha bea ndegeni na muthenya wa mbere no enina after a long time kurumaga o muthenya juga gutire ni andu anini no ona gutire mundu umaga akauga umuthi shujaa ni umuthi ndathi gwetha mutumia wa keri umuthi wa ngeci ndathi gwetha mpango wa kando hapana maundu maya ne kuma mundu umagaraga na kou ukambia tumarutu tago entertainment kidogo leo niguo ndakwira bea enina na muda uraga na rutere riu ri he fata psychological tu ikarage tayu ni ndara kaundu ndaugire ha na ngiona ndatakwo media social media ini muno njugete atiriri riria weke hiko-ini ri ikara na 80% positive 20% ri ukamenyaga maundu no mathii uria uteciritie niguo mangikana thii uria uteciritie angeci 20% ino ri handu ne gatuma ndugathi gwethwo mikorofia ini wicuritie you be able to rise again and start walking ikara gokimenyaga atiriri we mutumia ati maundu maria mahanikagira atumia aci angi me hiko-ini ri no makuhanikire tondu nae muhuro wa riua ndukamathekerere now by the way ndukana kinyugete by the way my family is very my marriage is very stable no ona boti turai stable no ne kinya handu mai makaingira thiini wa boti na yari stable kiamberia kuri arki ruterere-ini so what I'm trying to say as long as you are in marriage ndiaki guture wihugaga uikaya maisha mathiai asa ikara ukimenyaga atiriri there is something kahe maundu twitaga wa ngeci unexpected outcome ona ri ore kanisa achire ni ukoragwo urongereire he kaundu ukuona no ugacoka kuona kiundu kingi no ne ukona provision ya riri in case jae kuona kia ndathi gwetha ri ngota ku deal na unexpected outcome atia so wena muthuri nyumba ikara ukimenya ne ndiuga thuri othe ni akuyumagarira no he andu mwe nongia tutikanirie mwiroreri ati athuri ni amaitho ni akwionera riu after kwionera ri gukinyu gikinya riu ringi ri it depends with individuals koguo ikara yo kimenyaga he kaunduka along the way na tondu wa ngeci kihiko ikoragwo na stages na ni turi ariria hatu tuingeri thai tondu mahinda uria maikarite wa ngeci he maundu ngeria stage ya mbere ya kihiko niguo utangi no ndukamaria stage ya gatatu na he maundu karia stage ya gatatu utangiamaria stage ya mbere haya point yaku itanora ri wauga atiriri every woman who is married kana mutumia wothe muhiku aikarage aetigeirie kanya ga kwaga kuguruka
just in case kuguruka niwe wathondeka kiria ndauga atiriri ndenda gutumira tugo horo wa kuguruka ri he mundu we hau tha ici koguo tuthondeke twikire cosmetic tugie atiriri as long as we kihiko-ini ikaraga ukimenyaga atiriri ati maumire atonginya makorwo na ithe tuinywe muno kire munatwira haha tuikaragire giti na kiria igiri na mwiri wothe tuikarage giti na mwiri wothe ati wahika ndugaikarage ta ureciria kwi mundu ungi urikaraga na mwiri skiza hapa wageci ni uguikaria na mwiri wothe no gokira urikaria na mwiri wothe no ndukariganirwo giti kiu ri no kienyuke ki kugoro wa giti kiu kana ukugwa tutigaikarage igana kwa ni nyenda kwaria tigia ka percentage ga gutuika disappointed and I'm not being a negative person tondu muturire ukoragwo na kuhiuha na kuheha side A and side B koguo ri nike kiratuma wone mundu ni atigwo ni muthuri kana ni atigwo ni mutumia aga sink into depression tondu aciritie depression kana gutigwo kana mpango wa kando wonanagwo ukoragwo kwa nyina wa ng'ania kana ukoragwo kwa ithe wa ng'ania gwako gutingihaniko gutoni ndi muhonoku haya thiini wa debate ya mbere ria tukwariririe to no ndirona andu no marerorera ri ani wa murathara uga atiriri I don't agree with Beatrice mwana ena right twacoka na makinya mana thutha mwana ena right ya kumenya ithe kana ni oritie kana ndoritie ona before atoritie ni agire kwirwo ithe wina uge undu wina uge ohoro ucio haya undu ucio ni two sided mwana ni karaga akiciragia uri uteritwo ni akorwo na suspicion no ni ukumenya nawe ukiheana uhoro kana ukiheria guthathaura uhoro uyu ri he mwana uyu ri mwana uyu erinde go stomach kana we mwenewe no ambete ukahona ironda iria wakosirwo ni ithe wa mwana tondu no ukorwo ugithi kumwira ithe wa mwana nawe utransfer ironda icio he mwana ucio koguo no nginya wambe ukorwo study your children first no rore kimera koguo no nginya we wambe uhone ndukatwarire marakara mwana tondu no uthikuya no amenya thoguo no amenya ni ng'ania riu mokuma hau muri eri you combine forces muthi mugethe thoguo na rithathi heal fast study ciana ciaku athe ready na ni kimera kiriku tondu no wirire ciana ithe riria muhingeirwo nginya nyumba toni kana speed ira mwana ucio guthi gwetha kana emotions cia mwana ucio guthi gwetha ithe nacio shujari tiria angethire gwetha nacio when uria kugite ri maundu mauma Shiro wa kamete arauga mutumia etigirie shock absorbers ni wakoro ugo tuigire thiini wa riri haya ni twahinyia ndeto cia muthuri na mutumia twauga mutumia ni agire kwira ciana na ithe matuika all the psychologically prepared nigetha matigakorwo nimekuthamia ironda kuma kwi nyina kana makorwo mesawa mwacoka mwauga muthuri ni agirire kwira mutumia wake kuringana na uria maranagirie kwao niwe kumenya ka mathia gwa cifu niwe kumenya ka ni mathekaga niwe kumenya uria maranagirie kuringana na uria maranagirie niguo twarikanira twacoka tuga mutumia uria utoi kwina mwananja wake hikori agie na shock absorbers na mutumia ndakanathekerere mutumia uria ungi tondu gwake tikuwa kwega gukira makuria kungi anything can happen ndukanathekerere mutumia mwenzako ni undu wa gihiko giake ni giathirire kana maundu ni mahanikire wikarage wina shock absorber anything might happen no tikuga ukiririe giti giaku haya wamenyithio ri wi mutumia ri ciana ire mwana ucio okage gucera uko introduce mwana ucio gwi ciana ciaku atia kana ni pate ni mburi gathinjwo mahurwo ta thaka gugathia atia again reke twametwirwo nja reke njuge atiriri in life mundu wothe I expectaga an ideal situation ideal ni ria riri maundu mothe me perfect ri kungithia atia but rarely kana ni percentage nini muno retaga ideal situation na tutingiuga ati ina blanket tuge niguo kwagirirwo gwika atia no tukora tukipreempt undu ona utakabanika tondu twagirwo no tuikare tugiciria ati kwina mwana uciaritwo na kuunjana ni ekuretwo family no kona gutigakinya undu uriku tondu again ni kura depend na aba ni bonjiraga atumia gia ibinya na mundu wothe ageria kumenya
ati no wanyitiriire nyumba akorwo wi wika tiga ku behave gato turawetagirira mundu akorwo wi kibiko-ini ikara tondu wikuo no kungiuka undu ri tiga gukibana tari gwaku kwambiriria guthuka maundu so in other words ura ndirauga ni atiriri reke tutige kubana ta tura force tondu mwana kuringana na uria ringi ne to take situation ya mwana wikaraga na nyina na mesawa as much as nigukagia curiosity mundu wothe akorwo na curiosity ni tondu tugaga na githungu ni chab holes vacuum vandu vothe utaramenya ni ukoragwo kiuria nikio wonaga tukiuga mundu adimayaga mwena uri ungi wa rugiri tondu ra imagine kuo kwega mu gukira gwaku so tondu nature yendaga uyurie marima mothe so wewe na mutumia na ciana no irathi kinenevaga na ni maurerete wi wika no kama prepareaga as you talk akorwo ni mugunda muri mugitua macani kana mugitua kabua aragia tu ti necessary ati uramera moria ithe no ni uramera na ni wega you know ukama kuringana na uria we urona ungikenda ku introduce tondu eventually ona maikara miaka 100 no makenda kumenya ithe wao so wewe ta mamu wao ri tiga kwibingagira ati kureka ati ciana ici tike gwikira mask ta ici turekira reke ciana ugasi prepareaga once in a while nigetha ona ria magakuria ri mukaria tari story muraria nyu tora mukiruga githeri ti interview ti mundu agoka na mami umuthi ni ndirenda kumenya with the time nimo kuringana na uria turite omekite atia umavaririirie nigetha tondu wamba weira wewe mutumia ciana ici ni ciakwa na ni njui ona ngoro yao ni makanjuria ithe no so prepare them with the time ti ati ni ukamera but nike kiundu kiu nigegeka atia mukaria by the way akiringania ndureke ndimwiroraga wathire nona kinya ni that way uka build self esteem uguturo build it self esteem ya ciana ciao ciaku yes ohoro cio ndo wandirikania mwana kio ngiwiriga kunjira atiriri haya no ikwangania ni kuri mwana wa dadi na kiogota kia dadi anyway inyo mwekire atia uge kana ndukauge inyo mwekire atia we na tumana thimu tukwamukagira twamba gucitinia nigetha tutigakorwo tukihiukiria direct kana twage ukorwo tuginyitirania maundu macio mothe na riu wewe hau na ndugatindio kiuga ritwa riaku tondu no ukorwo ndurenda kumenyeka wekire atia kana urenda gwika atia kana urenda gutarwo ki wina mwana urenda kumenya ithe wina mwana ithe we muthuri wina mwana urenda kumenyithia nyina kana we mutumia wina mwana urenda kumenyithia mutumia na muthuri ni aregire kana we wahotire gwika maundu macio successfully wekire atia tuhurire thimu na mbea niyo imagoro-ini ma TV yaku na nigetha tukorwo tukiaraniria tumenyane to nginya uge we wiyo angikorwo ndurenda gukorwo kimenyeka guku nakuo niguo Kameme TV na nie njitagwo Ngicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua ndimwiraga mweyihurie tondu reke ngikuire ma professor ni kwiyihuria meyihuragia andu amwe mokaga haha magakorwo mari andu anene muno ni undu wa kwiyaria na kumenyania wi mwana wa muthamaki chakuka ovyo ovyo twire wekire atia uge kana ndukauge riu nako kana kau tondu ni makimenyanire ri na ciana itire cia introduce mathie na mbere gutuika ma brother na ma sister nika introduce kuri family ino nikumenya nikaikira DNA nikaikira DNA nikamenya ni uramenya ciana nyingi by the irathi ku discover na university kana boarding school so reke tukorwo kana ciana icio igoka ningi kuhikania yes no si discover na somehow haya reke twambe tuwe thimu nderwo thimu ni oka na nigetha tukorwo tukiaririria direct iyo hello kohana atia rucini ni kwega biu riu ni nani ngoda kumenya atiriri abo twire karugano gaku kidogo ni ri ni mwana arafu mwana wako ri baba ni okaga no ni ari mutumia ungi yes riu ni ithe ni okaga na akamuteithia ithe ndari thina ni amuteithagia yes no igwa ari mutumia ungi yes tugoda kumenya atiriri riu ni njikare atia we uikare atia uikare gutekumenyekana mwana arerwo kana maikare uguo mukure mugacemanagia muthenya ungi ni mwana wako we ndari thina we no ndaregire mwana ni okaga na kona mwana oragia baba wathiaga ku kamwira athiaga ku kana ni ari mutumia ungi mwana ni munini ni kanini
maybe kari na kindu miaka 3 ikara hau ni ugutaririo ni mwanyita kiuria kiu haya ikara hau mwana witu ni ukuirwo sawa God bless you haya ni mwakeigua ni mwaigua horo cio riu mutumia ucio egwika atia muthuri ndaregete no ni kuri kiuria itanamuria arega kumuintroduce niki uyu kana no mutumia ucio wa mbere amwiraga ni makamenya nae kana matikamenyana riu makiria kiu nikio tuga maundu maingi tutikira tutingihota kurunga screen ini riu icio nicio ciungiorio one on one tondu nayo watigwo na suspense no ningiamuria ndariganirwo koguo egwika atia we kana aka ni ka miaka 3 okay nyambe he bata tugatambura haria harabatara gutamburwo Shujaa Rose muthuri uyu gukorwo ni aroka kuona kana gaka o kuria umite we no anyita o kuria umite we aiko ni wakuona kana gaka ri tabe to appreciate ndaciaririe ni muthuri ucio ni muthuri wa bata ndari arora haya kana aka ni ka miaka 3 ni wekaga ni kuria age kana aka karoka karakuraga kiendaga muthuri uyu they are forming a bond koguo mutumia uyu ri ndagakorwo na ihinda iritu kwira mwana ithe no riu probably haria akaiwa uritu ukingirira Shujaa Rose ri ni mwana ukumuria na riu ndadiaga guikara ntondu wake no then there's a perfect forum mwana uyu uko akibodi no hava wao and it will actually ikahuthiria mutumia uyu aja iria agacokia na ndageterere in fact ndagweterera mwana uyu ukorwo akiuria baba wao no tondu mwana uyu amenya agukorwo ni baba wao no tondu kiuria kiria gikorio ni mwana uyu niki baba ataikara guku kana niki tutathia nake kou ri riu kiu nikio gakireha challenge haya tugicokereria ni Shujaa Rose wina anja ya kiuria kiu tugithia na mbere na kuya twina ndagika ni twakorwo tukiongererwo ndagika 10 ni director na nigetha tukorwo tukirikiriria direct ino no mbere ya tutanathie kunyua mai breaki kurikania horo wa Top Care Investment ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi baru ni undu wa agenda 4 yegi housing kana gwetha gwa guikara na kuhe a Kenya aingi gwa guikara andu wa Top Care makiuga atiriri marakumagaria na rori ya mahiga megukumararia na rori wa mahiga utware broti ciekuri Juja buroti cie kundu kwega kuria Juja Paradise Phase 4 mugundo uyu uthiururukiirio ni rugiri na thitima ugakorwo wina caretaker 24 hours kwina mai makanjo na mkahurwo jeki ni matangi tareke nguhunengere mbica ya mugundo uyu barabara cia thiini ni cititwo kagoto ikagayo gugacoka gugekirwo street lights arafu gugikahandwo mahua na miti niwona uria kuhana ni buroti njega na ni kundu kwega na ni kundu guthio kimenyaga ugwaka kundu kwina miti na mahua na thitima na caretaker ri ithe ti mucii murumu ohori kwina fire assembly point na greenfield ya ciana ya guthakira na handu ha kuhurukaga broti ni 795 peke yake na matiragwetia ciothe marakwira urihe 50,000 just imagine icio inge murihe kahora nginya riria ukarikia ririkana marakumaragaria na rori ya mahiga nigetha ndukegwatie nduri na mbeca ya kwambiriria foundation kana muthingi Top Care Investment me haha ni undu waku mahurire thimu namba 0748 10 30 09 0748 10 30 09 kana macerere Ruiru Greek Towers na no mugukorwo mukiaraniria kuririkanie indi ciothe uragura mugunda ri heagwo maratathi ugeka saji na ngairia gukurathima na Top Care Investment mena maratathi macio sindio tugathie haraya ni turacokereria Kameme TV muthingi wa rurire.